Thabarĩ ya kuma thoko ya Kangemi nginyagia itũra rĩa Kamandũra Limuru ĩratũhe mbica theru ya mĩhang'o ya waki wa barabara ya 104 Rironi gũthiĩ James Gĩchũrũ, mĩhang'o ĩrĩa ĩrahĩngwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũracakaya kwagithio thayũ nĩ kwaramio kwayo. Wagi wa maĩ matũra-inĩ ma Kamandũra na Rironi nĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa aikari a matũra maya maragerera, makiuga thĩna ũyũ ũrehetwo nĩ kwambũranio kwa mĩberethi rĩrĩ mĩhang'o ya waramia wa bara ĩno ĩrathiĩ na mbere. Kuma barabara ĩno yambia gwakwo, mũcaina nĩ ambũrire mĩberethi, koguo maĩ matingĩkinya mwena ũrĩa wa kĩanda, koguo rĩu no tũmatwarĩire na bunda ici citũ nĩguo onao magĩkorwo na maĩ. Rĩu ona twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ ona nĩtũretanĩra ng'ombe tondũ tũtikĩrĩ na maĩ ma gũgĩcihe. Rĩu tũrenda tũciendie nĩgetha ona wagĩthiĩ wakĩhang'ĩra kamũtũngi kamwe wakĩheo onokorwo nĩ neighbour ũgakĩona ga gũkĩruga tondũ ikĩona nginya ga gũkĩhe ng'ombe. Kĩanda kĩa matũra ma Zambezi, Kinoo, Uthiru na Kangemi kũrĩ ona kĩeha, aingĩ makiuga matiramenya kũrĩa makũrora thutha wa kwĩrwo mathame kuona atĩ nyũmba ciao irĩ bara. Mbui ĩno ĩgĩakĩrĩria makĩria thoko-inĩ ya Kangemi arĩa biacara ciao irahutio. Tondũ no matwĩragĩra no maroka gũtũrĩha nĩgetha tũkĩeherere bara ĩthondekwo rĩ, kaĩ magagĩtũrĩha rĩ na bara kaĩ ĩgagĩthondekwo rĩ, nĩgetha tũkoragwo twĩna freedom ya gũkĩingĩra mĩciĩ itũ na kuma bara ĩ njega. Na rĩu nĩwona ũrĩa tũthongithĩtio ona gũtirĩ kĩrĩa baka cia kũruta wĩra, na rũciũ tũrakĩrwo nĩ maroka gũkĩruta gwĩka atĩa, gũthika gũkũ thutha tũtoĩ kana kũrĩa tũgũgĩthiĩ kana ningĩ barabara maragĩaka tũikarĩte tũhana o atĩa. Bangĩte gwetera kũrĩa tũkũrũrio, twaga alternative nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka kana tũgĩthiĩ taũni tũtuĩke hũkũrũ kũu. Ona gũtuĩka kũrĩ na makaya maya, bara ĩno ĩtanyĩtwo kũnyihia mũhatĩkano ũrĩa kaingĩ wĩyumĩragia kĩroko na hwaĩ-inĩ, ningĩ ĩrongoreirie kũnyihia mĩtino ĩrĩa ĩyumĩragia. Ona kũrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũgĩte na ihinda iritũ rĩa gũtuĩkania bara ĩno kumana na kweherio kwa ndaraca iria marahũthagĩra oro hamwe na rũkũngũ. Ngari nĩ iragũrũkia rũkũngũ mũno na rĩngĩ wa inhale rũkũngũ rũu rĩngĩ no rũkorwo no rũrehe madhara rĩngĩ mwĩrĩ-inĩ, tondũ rĩngĩ njiguaga rũthondeka thimiti ĩyo mathondeka atĩ ĩno twakaga nayo ya kawaida. No rĩu ithuĩ andũ a bunda thĩna ũrĩa tũgũkorwo naguo tũtihotaga gwĩkĩrwo bridge, tũtihotaga gũkĩrania mĩkĩra mwena gũthiĩ mwena kuma mwena gũthiĩ mwena ũrĩa. Bara ĩno nĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩbango mĩrũngĩrĩru ĩrĩa ĩkũrehe gũkũra kwa matũra marĩa mamĩrigicĩirie. Nĩma kwaramio wa barabara ĩno nĩ gũkũrehe ũguni kũrĩ mũingĩ wa gũkũ na makĩria arĩa mamĩhũthagĩra, no ĩndĩ mwena ũngĩ kũrĩ na namba nene ya andũ marauga nĩ marahutio nĩ ũrĩa ĩrakwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi ũrorete Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karĩithi wa Mũnene.